Nĩ kwambĩrĩria kũrutithia wĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũkũ Nairobi kweheria mũkana ũrĩa ũrekĩrĩtwo nĩ igoti inene wa kũrũgamia watho ũyũ. Kũringana na acirithania Mohamed Warsame, Kathurima Emwinoti na Hedwig Omondi, kũrũgamia kwa watho ũyũ kwa ihinda iraya nĩ ũgwati harĩ ũthii wa nambere wa bũrũri na no gũcũngĩrĩre kũhagũka kwa ũtonga wa bũrũri. Magĩkinyanĩria itua rĩrĩ, acirithania maugĩte ihoya rĩa minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u akĩũria igoti rĩu rĩeherie mũkana wa igoti inene ũrĩ na ũritũ mũnene na kuona watho ũcio ndũngĩrũgamio mĩndĩ na mĩndĩ, thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩrio kũrutithia wĩra mbere ya cira ũrĩa igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Minista wa kĩgĩna nĩ ũracoketie cira riko akĩregana na itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩarũgamirie watho ũyũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ thutha wa seneta wa Busia Okiya Omutata gũthiĩ igoti-inĩ akĩregana na mendekithia mamwe ma watho ũyũ akiuga nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. And as a result we end up with a very high taxation regime to finance fraud. And I hope that going forward, Kenya will be a different place. Our money will be respected. Our taxes will be imposed strictly in compliance with the Constitution. And the budget-making process will not be used to steal from struggling Kenyan taxpayers. That's our ultimate goal. Oho Mutata ugĩte icunguruma imwe cia watho ũyũ ciathondekirwo hatarĩ gũthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ watho na gatiba ya bũrũri. Kumana na itua rĩrĩ, andĩkwo na andĩkani nĩ matanyĩtwo kwambĩrĩria kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara rĩrĩa igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi rungu rwa mũtaratara wa affordable housing. Who informed, who consulted me on 1.5% reduction from 3%? Were you yourself consulted? Do you need that house? We are joking with this country and people must rise in arms. Oho nyongerera gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana ya igoti rĩa VAT thĩinĩ wa maguta ma ngari nĩ gũthiĩ na mbere na gũthingatithio ona thengia wa makaya ma mũingĩ kuona nĩ icũngĩrĩire kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na mathogora ma indo cia bata. Not the right time to increase this tax. So with this remarks, Honorable Chair, my wish is that we retain VAT on fuel at 8% as it is now. Mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ nĩ kweheria igoti rĩa VAT thĩinĩ wa gasi ya kũruga, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithia Kenya na njĩra nene, kũgathĩka magoti ma igũrũ harĩ indo iria igũragwo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na no ithondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ ta itĩ na thimiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Aya hugo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩmerũmĩte kĩni kwaga kũguoyohio nĩ mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ thirikari hingo ĩrĩa mareka mĩrũrũngano yao, makiuga atĩ nĩmeharĩirie gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nginyagia matigĩrĩre atĩ nĩmahinyĩrĩria thirikari gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. Makĩaria hingo ya mitha ya kũririkana andũ arĩa moragirwo horo ũndũ ũmwe na kũgurario nĩ maabithaa a borithi hingo ya mĩrũrũngano, atongoria ngwatanĩro ĩno nĩmaugĩte atĩ nĩmakaheana mwerekera wao wa muthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka, na ihinda-inĩ o rĩu Azimio nĩmarugũrĩtie akaunti ya bengi ĩrĩa matanyĩte kũngania kĩgĩna kĩa mbeca ya gũteithĩrĩria famĩlĩ na iria cikoretwo cikĩhutio mũno makĩria arĩa makuĩrĩirwo hingo ya mĩrũrũngano. Mitha ya kũririkana andũ arĩa makuĩte na kũgurario ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja guothe bũrũri-inĩ ĩgucĩrĩirie nginya president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta na atongoria ngwatanĩro ĩno gũcakayana famĩlĩ cia andũ arĩa moragĩtwo mĩrũrũngano-inĩ. Ĩno ĩtabanĩirio wabici ya mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka thutha wa gũthamio kuma kĩharo-inĩ kĩa DPOL gũkĩrĩkana maabithaa borithi nĩo magiririe tabanĩrio kũu. Ĩrutire mweke kũrĩ president wa tene Uhuru Kenyatta na atongoria Azimio kũigĩrĩra mahũa ma kĩririkano. So the police intimidated the Catholic Church, and that's why we had to come back and have this session, this function here today. In fact, this regime is totally afraid of everything and anything. Even convening prayers in this country is becoming a problem. Kenya is becoming a police state where obvious rights, the right of association, freedom of assembly, freedom of picketing, are being limited. We have come as ordinary Kenyans to kneel and pray to a God whose promise of justice
has been proven to stand over ages. The people we lost in these protests did not have to die. Goko mahũthĩrire mweke ũkũrugũria akaunti ĩrĩa matanyĩte kũngania kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra famĩlĩ iria ihutĩtio na njĩra nene mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Uhuru agĩtongoria ruta mũcango wake wa ciringi milioni 1. As we speak, they are also intimidating the banks not to allow us to open a bank account to collect funds to support those who have been injured, the families of those who have died. They are intimidating everybody, including Safaricom. We're launching a Citizens Emergency Fund to offer practical support to families of the dead and the injured. We appeal to all Kenyans of goodwill, those who love justice, those who wait upon the Lord, to come through for their fellow citizens. Goko magĩkũmithia thirikari kumana na kĩgirĩko na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Atongoria nĩmehĩtire kwaga gũcoka na thutha harĩ mĩhang'o yao ya gũthingĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mateta ma Kenya. Ĩndĩ megũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno nginya rĩrĩa gaciara matunda. Today we have shown the world what the police have done in the last few weeks and few days. This is not something to be celebrated. We brought a new constitution so that we stop the police force and turn it into a police service. Let these deaths and injuries inspire us to do everything we can to make sure that this country lives up to the expectations of our citizens. Gũkinyĩria rĩu Azimio yugĩte rĩkĩtie kũngania thaĩri milioni 8.2 kuma kũrĩ Kenya. Gũkũ meranĩire gũkanĩrĩra mwerekero ũrĩa rĩu mekuoya mũthenya wa Kiumia. Take this opportunity to thank all our citizens who continue to append their signatures to signal the withdrawal of support for the Kenya Kwanza regime. As we speak, the signatures as of today stand at 8.2 million. Thegia wa mĩtangĩko ĩrĩa arũmĩrĩri ao mathiĩte na mbere gũtũngio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania icigo-inĩ itiganĩte. Azimio mathiĩte na mbere kwĩnyitia mũthiori makĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya gũthingĩrĩria thirikari ĩgũithagũithie ngarama ya mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na riboti ĩmwe wa Kameme TV nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhe kahinda ga gũikĩrio ro hanini twambe tũguthũke kũrĩa marigiti tũcokererie tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ no ngũcoka na hamwe na maya. Arĩmi a macani kuma zone 3 ĩrĩa ĩkoragwo na matinga ma Kanyanya-inĩ, Kiru, Gatũngũrũ na Gĩthambo hoya mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa KTDA Enoch Njerũ akorwo agĩtigĩrĩra mabrokers arĩa maragũra macani nĩ meherio makĩmũkuruhania na ũici wa macani mĩgũnda-inĩ. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. I do not believe it. Israel finds
Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Mtoto amekula, umempikia nini? Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Go Moka na Go Monthly. So, unangojea nini? Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello, you won 1 million shillings. At least 1 million? Yes. Yeah. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles. Spin and win. Go Moka na Go Monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Save a Life nĩ ikundi kĩa wendi mwega kĩrĩa gũteithia andũ mena mĩrimũ ngũrani. Ũkinyana na rĩu Save a Life no tũteithia gũteithia andũ makĩria ma 5,000 ũhoro-inĩ wa ũrigitani. Nyitanĩra na Dr. Joseph Mũrĩmi mũthenya wa gatano thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ na mũthenya wa kiumia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcenjia maica ma andũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Save a Life, transforming lives. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũrehera mohoro maitũ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie atongoria thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio makorwo makĩherera mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano na ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ oro ũndũ ũmwe na hathara nene ya indo cia mũingĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi, Ruto ningĩ nĩ okĩrĩire arĩa othe makoretwo makĩhe mbeũ njĩthĩ mbeca na nĩguo mekuruhanie na mĩrũrũngano ĩno, akiuga atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩra rĩngĩ andũ magĩthiĩ na mbere na gũkua oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo ũgĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ nĩ rĩingĩrire thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ahingũrire rĩenderio rĩa thamaki mwena wa Kichwa cha Kati kaunti-inĩ ya Kilifi. Akĩaria thutha wa mĩhang'o ĩno, Ruto nĩ oririe atongoria a ngwatanĩro ya Azimio maherere mũingĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ na hathara nene ya indo cia mũingĩ. Those people should be ashamed of themselves. They should apologize to the people of Kenya for engaging in organizing and financing chaos, violence, destruction of property, destruction of life. Ruto ningĩ nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩhe mbeũ njĩthĩ mbeca nĩguo mekuruhanie na mĩrũrũngano, akiuga thirikari ndĩkwĩrorera rĩngĩ andũ magĩkua na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Ile kitu mimi nauliza viongozi ni kwamba tuwache ubinafsi. Mambo ya siasa katika taifa letu la Kenya lazima tuondoe vita. Mambo ya kuharibu mali ya watu, kuharibu biashara ya watu, kupanga vijana wapigane mawe na polisi na kutumia weapons against the police is no longer going to be part of the equation of the politics of the Republic of Kenya. Noigire nĩ gĩconoko kĩnene kuona atongoria arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthingatithia waragania magĩcogera mũingĩ gũtuthũra ngũĩ handũ-inĩ hao manyitanĩre na thirikari gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. We should all be honest with ourselves. We should stop the pretense of the people who orchestrate, who plan riots, who finance chaos in the Republic of Kenya
and pretend that they are concerned. Mutongoria wa bururi ningi ni ateteire maabitha a borithi ni uruti wira wao hindi ya kung'ethanira na arũrũngani ona thengia wao kuorotwo ni kuhuthira hinya mukereku, akiuga ni mahetwo hinya wa gĩgatiba kugitira a Kenya na indo ciao. We are going to make sure that everybody's right is protected. Everybody's life, property, business is protected because the Constitution of Kenya, the laws of the Republic of Kenya gives us sufficient latitude to engage security agencies to protect everybody's right. Mwaina-inĩ wake mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wa nĩ orĩtie president ndakaiywo maitho nĩ mĩrũrũngano ĩno na handũ-inĩ hake athiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ, akiuga gũtirabatarania mũndũ wa kuma na nja kũiguithania President Ruto na Raila Odinga. And because the former prime minister has now said he wants a mediator between you and him, and you offered to engage him one-on-one, and it's so gracious of you, Your Excellency, that you do not need a mediator to discuss matters that concern the Kenyan people. Akiari ihinda-inĩ rĩu minister wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ nĩ Salim Mvurya no igire mĩario gatagatĩ ga atongoria a erĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtabanio kũringana na gatiba kuona president athurirwo na njĩra ya waragania. Kwa hivyo hata ya mazungumzo mengine ambayo yanatabiriwa, tunajua yule mshindani wako alikukimbia wakati wa debate. Kwa hivyo hata hii ambayo Kimani amepropose, si tunaweza tabiri anaweza kuhepa. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Haya, na rĩu tũcenjie ikinya hanini na arĩmi a macani kuma zone 3 na ĩrĩa ĩkoragwo na matinga ma Kenya-nyainĩ, Kiru, Gatũngũrũ, Gĩthambo rĩu nao nĩ mahoete mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa KTDA Enos Njerũ ũkorwo agĩtigĩrĩra ma brokers arĩa othe maragũra macani nĩ makorwo makĩeherio, makiuga atĩ nĩo makoretwo magĩcũngĩrĩria kuongerereka kwa waici wa macani rĩrĩa marĩ mĩgũnda-inĩ. Rĩu arĩmi aya maugĩte atĩ mena mwĩhoko atĩ mũikarĩri gĩtĩ ũyũ mwerũ nĩ egũkorwo akĩmarutĩra wĩra na mũno makĩria gũkinyanĩria mendekithia ma mogarũrũku thĩinĩ wa sekta ĩno. Enos Njerũ kũiyũkia wabici ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa KTDA. Rĩu arĩmi a macani kuma zone 3 maugĩte mena mwĩhoko atĩ nĩ agũtigĩrĩra mũrĩmi wa macani nĩ ateithĩka kumana na ũrĩmi ũyũ. Na Njerũ nĩ tũragwĩciria wega mũno ta ciamani witũ, na nĩ tũĩ nĩ gũkinyĩra harĩa twakinyire gũkiuga mũthenya ũrĩa tũrarĩ harĩa Kericho twahĩtũkia turauga mbeca citũ itikũrutithio wĩra ũngĩ, tũrenda mũrĩmi akarĩhagwo mbeca ciake direct kuma harĩ mũgũri. Na tũrenda kwĩra the former chairman ũgwĩtwo Icoho cira ũcio atwarĩte igoti-inĩ aweherie kana resign, tondũ tũtingĩhota gũikara na mũndũ ũrathitanga arĩmi. Koguo ithuĩ ta arĩmi a zone 3 nĩ tugĩte mũkono Njerũ na nĩ tugĩte Njerũ tu wa gũthakĩrwo, Njerũ heo kanya ga kũruta wĩra na kũrutĩra mũrĩmi wa macani wĩra. Arĩmi aya arĩa nĩ akuma matinga ma macani ma Kenya-nyainĩ, Kiru, Gatũngũrũ na Gĩthambo maugĩte no mende mendekithia ma mũramatĩre wa sekta ĩno marĩa magathĩkirwo makinyanĩrio na mũrĩmi one umithio gũkũ, makiuga arĩa makoretwo makĩingĩria ũteti mũramatĩre-inĩ wa sekta ya macani mabatiĩ gũtiga. Tũrahoya macira mau mothe tũrĩte igoti-inĩ athi eherie, tondũ ona mĩaka ĩrĩa ĩrarĩho nĩ tũrenda kĩndũ kĩretagwo reform na tũrendaga mũrĩmi ateithĩke. Twarehe ũhoro wa reform marawathi magoti-inĩ na tũrete deputy president macira mau mothe me magoti-inĩ meherio, tondũ no mbeca cia mũrĩmi mararĩa nĩgetha nake mũrĩmi ahote kuona kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũhuko. Na kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa macani mĩgũnda-inĩ, rĩu nĩ marenda mũikarĩri gĩtĩ mwerũ atigĩrĩre ma brokers arĩa maragũra macani nĩ meherio na oho mbeca cia arĩmi citigaceragĩrwo. Mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ tuonete mathĩna maingĩ mũno, tondũ o mũndũ ũcio gwĩtwo Icoho anyitanĩte na broker na katero agatũrehera nginya nyamũ ingĩ gũkũ iretwo ngorongo. Koguo macani maitũ mũndũ ndarahota gwĩtuĩra macani make marathi magatuo makenderio ngorongo, mangĩ makaiywo makarucurũrio ngari-inĩ, ngorongo ici igatwarwo. Na kuona gũkinyĩria rĩu arĩmi matirĩ maramũkĩra bataraitha, marahoya ũheani ũyũ ũtengatengerio mbere ya mbura nene ĩringĩte nĩguo magetha ma macani matigacoke thĩ. Maũndũ mothe hingo ciothe makoragwo me mega mena mũtaratara. Rĩu mũtaratara witũ andũ arĩa metagwo Icoho
no thoketie tondu macani mageketwo fertilizer thaa ici no riu icoho athiete ageka biacara ingi macani magathuka na riu ni tuiguite twina thina muingi muno tondu wakindehera fertilizer mweri wa wenana ri tuke mbura yaura ri tugakiona kiroko wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Tole ciegie oremi gikundi kimwe kuma kaunti-ini ya Murang'a kiria kioikaine ta Murang'a Network ni kiambiriirie gutabania mathomo kuria aremi a ng'ombe cia iria na niguo kumahinyiriria gukorwo makihimbiria uremi ucio ta biacara. Mathomo macio na maria marongoreirie mihere miega ya irio kuri mahiu ni makinyeire aremi muno makiria 4,000 na gucungiriria gikiro kia iria gukorwo gikiongerereka mwena ucio. Gũkũ nĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa Kandara kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria kuma icigo-inĩ cia Gatanga, Kandara, Maragwa na Kĩgumo macemanĩtie gĩthomo-inĩ gĩa thikũ ĩmwe gũthomithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Murang'a Network kuma kĩambĩrĩria nĩ makinyĩirie arĩmi makĩria ma 4,000 arĩa mathomithĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ta biathara. Ino ya guthomithia arimi nigetha mahote njira iria mangihota kuhuthia miturire yao. Kuringana na muikariri giti wa gikundi giki James Kuria, muoroto wa kwambĩrĩria gikundi giki wari guthondeka mawira matura-ini na guthingata arimi kuhimbiria urimi wa ng'ombe cia iria ta biathara na oho mahimbiria urimi ungi ta wa njuki, makorobia na kahua. Mĩciĩ 10 thĩinĩ wa mĩciĩ 8 thutha wa 10 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a makoragwo mena ng'ombe cia iria no nĩ ciumagia iria-inĩ mũno tondũ ikamagwo iria rĩa lita 2 nginya lita 5 no hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire na tũkĩanjia kũmathomithia gĩthomo gĩkĩ nĩ mahotete gũkũria kana kuongerera iria kuma lita 2 nginya lita 10 na kuma lita 10 nginya lita 20. Ihinda-inĩ o rĩu arĩmi nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega ya irio iria ciumaga mĩgũnda-inĩ yao, makĩũrio metheme kwendia magetha mao mothe. Kĩmwe nĩ kũnyitithania arĩmi othe a Murang'a makorwo magĩcenjeria mũrĩmĩre wao na mũndũ wothe akorwo agĩkĩra ciringi mũhuko. Kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ kũgerera mathomo na ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩoneka ũgarũrũku wa rĩera. Arĩmi arĩa makoretwo magunĩkĩte na mathomo macio nĩ merahĩire umithio ũrĩa monete makĩria ng'ombe ciao cia iria kuongerera gĩkĩro kĩa iria. Nĩ mũrĩre wa irio na irio iria matũthomithĩtie ngakorwo ngĩcihe kũringana na ũrĩa matũthomithĩtie ikagĩa na ũgarũrũku wa iria. Na kuma ndambĩrĩria twathoma na gĩkundi gĩtagwo Joestar Enterprise nĩ makoretwo matũmĩte ng'ombe yakwa yongerere iria tondũ yarutaga lita 6 cia iria na thaa ici nĩ hotete gũkorwo ngĩruta iria lita 25. Gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Murang'a Kibe wa Sare ũrĩa nĩwe MCA wa wadi ya Ithiro nĩ orĩtie arĩmi kũingĩra thothaiti-inĩ iria iranyitwo mbaru nĩ thirikari ya kaunti nĩguo magunĩke na kĩgĩna makĩria kĩrĩa kĩrathukĩrwo arĩmi a ng'ombe cia iria. Nĩ tũkĩte na mũbango wa subsidy ya iria o harĩa thĩinĩ wa lita ĩmwe mũrĩmi nĩ arongererwo ciringi 3 na thumuni. No thĩinĩ wa kũnyita mbeca icio nĩ tũraũria arĩmi matuĩke a kũnyitana thĩinĩ wa cooperatives, metĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa cooperative tondũ mbeca icio iragera thĩinĩ wa cooperative. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na riboti ĩyo nĩyo gũkorwo gĩtuithĩranĩria mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ wa thaa 1. Mohoro mangĩ nĩ thaa 3 tũcemanie thutha wa ithaa 1:30 o haha tũkũmenyithie macio na mangĩ maingĩ. Tumana wa gaki niĩ njĩtagwo Gĩcimo, ũgĩe na wĩroreri mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video.
For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu, Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe, mburi, thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wa gukwamura wewe na bata wa besha. Ni marakuhe loni wewe biashara-ini nigetha wadandure biashara yaku. Ona ningi wewe na bata wa school fees. Ningi mena loans ya chamas o hamwe na logbook na title deed loans. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Ningi no share waficini ciao haria Reliance Park, Kamakis Bypass, kong'ethanira na mukawa wa Green Spots. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu